nituguthoma hanini mathayo haha Mathayo 5:5 kamurainio kautu gukenari ni aria horeri ni gukorwo ni makagaya thi. Mwathani arogocwo. Tareke tuthome kamuraini ga 8 tunyitithanie. Gukenari ni aria mateciragia uru ngoro ni gukorwo ni makona Ngai. Andu aria mari na thayo maticiragia uru ngoro ni ithaga ria gukuingiria matuini, ni ithaga ria gutuma wone uthamaki wa Ngai. Nduonaga ni kuri andu me uru wa ngoro, mari atumia mari athuri. Bwana asifiwe sana. Mari anake mari airitu tondu wa uru wa ngoro muci ucio na ndungiikarika. Kuu gutire Ngai na mundu wa gwiciria uru ngoro ni mundu ugwati, ni mundu ugwati. Mundu wa gwiciria uru ngoro ni mundu utari na safi cia kuingira Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Mundu wa gwiciria uru ngoro ni mundu wi mathina make, ati ndari undu angigwiciria mwega. Mutumia waku ndari undu angigwiciria mwega, muthuri waku ndari undu angigwiciria mwega, ndari undu akuonagira mwega. Onago mauru matheri thiini waku, ndari undu mwega thiini waku onaga. Mutumia ucio ndari undu mwega onaga thiini wa muthuri wake, muthuri ucio ndari undu mwega onaga thiini wa mutumia wake. Hau hatire na bunguro cia kuingiria mundu Jerusalemu. Jesu Kristo muru wa Ngai arogocwo muno. Gwiciria uru ngoro ni kindu ugwati. Ta huthiria ngoro yaku murigo nigetha ukona Ngai. Urametitikithia uru muingi wake. Bwana asifiwe sana. Tatuika mundu muhoreri nigetha wigaire thi. No gituika mundu wa mbukirira ni nyingi na ni cia mithemba mingi. Ati ukigura karamu tagaka kana ukirathimo na karamu tagaka, andu othe ni mamenyire ndungigaya thi. Ona ndiurio kugia itigia na riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu atuiguirire tha tutuike andu ahoreri uthamaki-ini wa Ngai, na tutigakorwo na uru ngoro. Bwana asifiwe sana. Ukiroraga mundu uguo ukona kai mundu uyu na ngoro thuku we, uyu mundu ena ngoro njuru. Ning'anie ucie ngoro nditu, ngoro nditu. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ni kuri andu matari uru wa ngoro, na ni kuri andu matatitikanagia maundu, na ni kuri andu mesimairo ya kwigirira, na simairo ya kwigirira ri ndirikagia rethi ario na reithe witu. No onaga simairo yo ni fendu tondu na uru wa ngoro no enda gutua ni mukeni ni simairo fendu. Mutigatongorio ni simairo fendu rucini ruru aria Ngai na ari na reithe witu. Bwana asifiwe sana. Ni simairo kimiruta uguo ikonekana na mundu ucio na riri wa Ngai na gikeno kia Ngai ti gwitua. Mundu ucio ena hinya wa Ngai, ena undu wa Ngai thiini wake. Bwana asifiwe sana. Ena riri wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku.
gukena ni ari ahoreri ni gukorwo ni makaga ya thi. Uhoreri uyu ri ti wa gukunja moko na thutha, ti gucokia moko na thutha ni getha menyekage ati wi muhoreri. Ni uhoreri nginya wa thakame, ni uhoreri nginya wa meciria, ni uhoreri nginya wa kanua, ni uhoreri nginya wa mwiri. Bwana asifiwe sana. Tondu ngi meciragia gukira nikuo kuhorera. Ehe, ni uhoreri wa kugocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uhoreri uyu ni urabatarania uhoreri wa Ngai. Kwinyihaniria mundu na uria ungi, gutiana na gutugana mundu na uria ungi, kwambararia wira wa Ngai muno gukira gutugiria maundu maku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aguteithie na ndeithie tukorwo turi andu ahoreri uthamaki-ini wa Ngai, nigetha Ngai witu atwarane hamwe na ithuĩ netikire tugae thĩ. Ngai witu amurathime na mwike wega. Ni undu uriku wiciragiria your partner? Ni undu uriku ucio muru wiciragiria muthuri waku? Ni undu uriku wiciragiria mutumia ucio waku? Ni undu uriku wiciragiria murata ucio waku murutaga wira nake? Bwana asifiwe sana. Ndona kesiara guiga gukira kungi ni uhinga. Ngai witu atuteithie. Nikio ndakwira thayu wonekaga thithi, wonekaga thiini wa mundu. Bwana asifiwe sana. Ni hari mundu twaturaga nake oitura rimwe na guku Eastland, na twahunjagia nake. Na ni hakinyire handu andu makiambia kumucuku na njira ino na iria ingi. Ni twathie handu mahoya, twatukirirwo, ni kuramenyeka atiriri Pastor John Githiriri aikaraga guku. Uguo na andu a fellowship magienda guka kunyona ri ni mekugerera hau makinjitaga. Ni kuramenyeka atiriri mwari wa ithe witu uyu ri tuthiaga nake fellowship ri aikaraga handu hana na ni kuikaine gwake, nowe ndoikaine kuria aikaraga. Naikare ndenda kuriha kiugo kiu giake ciaragui aikarite thi uguo kanitha-ini ri kana fellowship-ini ri ndaragia atahetwo handu arie, nari muhunjia muno. Ni tuikarire ihinda ria miaka 5-6 utoi kwa mundu nyumba, na ndiroiga andu mamenye uguo hihi tondu o mundu akire lifestyle yake. Na ni akinyirirwo, ni ndakinyirirwo ni ihinda ria kumuria brother uikaraga ku? Akijia njikara na hari uguo. Rucio ningi akariganirwo njikaraga na hari uguo. Hindi ingi ningi akariganirwo njikaraga na hari uguo. Tugithondeka fellowship ni tuguthie gwake, akiura fellowship. Ndekuoneka na utire mundu uyu kuria ikaraga. Agathi uguo gacoka goka kehithania agoka akaingira. Ningi mugathiururuka na mugakinywo ni hindi yake ndukumuona fellowship. Tungerire kumuingata fellowship twamuingataga na kumwira ni tuguthi gwake.
Mundu ena kiheo gio tungata, ena kiugo thiini wake, no he maundu mataraimukana. He nundu urarora ta mundu ukona undu ucio nduraimukana. Na niguo ndambirie gutuiria kirira hari Ngai. Tondu ungiatuiririe kirira giake kwi mundu ndungiakionire. Ungiatuiririe kirira giake ona gutioikaine ni ibanu. Ona gucomoka ba gucomoka uguo rucini na njira gakoimira. Na tiate ni nyumba atari, ni ari na nyumba na ni ari na gatanda. Bwana asifiwe sana. No ndendaga gwake kuingirwo, wamuhe marenge ni egukua, wamuhe marigo ni egukua, karibu atiriri kamundu uyu family na ndendaga tumenyie family. No horo ucio kirehe thina muno na gwituika gutuirio na gutuirio. Abira guthama kanitha mwaka mugima. Muthenya umwe wa mithenya ni ndathaithire Ngai ngima tondu mundu ni mwega, tukimuona tukimurora na maitho ma mwiri. Mundu ni mwega tukimwiciria, mundu ni mwega kigoco-ini, ni mwega mahoya-ini, ni mwega kiugo-ini kia Ngai. Ngai ni ngwenda undaurire mundu uyu no. Na ndari uru na mundu naingira fellowship umuhe kana akumuhe guikara hau uguo akirite. No murora ukona thithi no ri gathithi gaka gatiri na riri wa Ngai. No korwo kanua kena kiugo kia Ngai thiini ri gwi kindu gitari githondeke. Bwana asifiwe sana. Na nitwaikarira mwaka umwe na tiiri kana etatu kana mugwanja. Utoi uria mundu ikaraga na mutungataga nake. No mithenya umwe wa mithenya, muthenya umwe wa mithenya, Ngai ni anyumirire na kiroto. Akijira ni gukuonia mundu uyu no. No ria gukuonio kire. Ona ndukareke andu aya mamenye. Ndamurora ri ni ndiramujaji, ndamurora karibu mundu uyu no. Ngai witu ni mwihokeku. Ndamurora ngona mundu ucio gwithamba ni arethamba wega, ena kamubuto, ena kiena tuindo twega. No gwake ndui ndaragia ndari undu igaga ateritwo ige. Anegero karamu na coka athomithi, eguthomithia wega muno kiugo kia Ngai. Ngai witu ni aritha. Ngai akinjira ni nie ndamuohire, ni nie ndatumire aikare uu. Na ni ngukuonia kiria giatumire. Bwana asifiwe sana. Na njira iria Ngai agereire ndiari nditu na ndiari huthu. No nie ta mundu ndirendaga kumenya, menye mundu tutungataga nake ni mundu wa muthemba uriku. Na andu ni mararia, andu ni maroiga, andu ni marati, na ndamakaga. Ajiraga mutungatiri ndukanamake. Ndukamake. Bwana asifiwe sana. Na ni ihinda inene. Na gukiambiriria gutuikania no ni njui gwake. Rira ndambiririe na ni gutuiria undu ucio mahoya-ini, gukiambiriria gutuika no ni njui gwake. Na ni nie gutwara andu. Riu nani ndoiga ndiui ri bare kiambiriria. Mwe uhinga muingi muno, mutungataga na uhinga muingi muno. Ni muwi ni kuri uhinga wonagwo ni mundu no ndukoragwo ari uhinga. Tondu kaingi na kaingi tutihotaga ku differentiate mundu muhoreri na mundu wina uhinga. Bwana asifiwe sana. Na riria Ngai andariirie uhoro wa brother ucio, ngira Ngai niguo no ni ngwenda riri Mwathani
ona kumenya harĩa ikaraga na harĩa oimaga, na ũndware ũreke menye tu. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo akĩnjĩra arahũka. Ngiumĩra ngĩtwarwo Dodora kũndũ gwĩtagwo Gĩtarĩ Marigũ, ngĩtwarwo kanyũmba-inĩ ka brother ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ marĩa ndonire magĩtũma ndĩnyihĩrie Ngai mũno. Magĩtũma nyambararie Ngai mũno. Na ngĩona nĩ wega gũtuĩragia kĩrĩra harĩ Ngai ũrĩa mũndũ atariĩ na ũrĩa mũndũ ahana. Na tareke ngwĩre, nĩ kũrĩ andũ ete ahithe. Nĩ kũrĩ andũ metĩtwo nĩ Ngai ahithe, andũ orote nĩ Ngai no nĩ ahithe. Nĩ kũrĩ andũ mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai no nĩ ahithe. Kwenda kwaria ũhoro wa brother ũcio mũno, no nĩ kũgoca Ngai wa igũrũ. Gũkenarĩ nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. Nĩ twanakorwo tũgĩthugunda ũru wa ngoro, nĩ twanakorwo tũgĩcirania ũru mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ twanakorwo tũkuanĩire mĩrigo ĩtagĩrĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ twanakorwo tũkuanĩire meciria mathũku mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ twanakorwo tũkuanĩire mĩrigo ĩtagĩrĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kũiga mũrigo thĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na ndũkagĩe na ũhoro wa gwĩciria ũru ngoro. Gĩa na thayũ wa Ngai. Gĩa na hinya wa Ngai. Na tareke ngwĩre, ithuĩ tumĩrĩte na tũkonekana kĩgongona-inĩ, tũtigecirie Ngai ndarĩ na aruti a wĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai ena aruti a wĩra, na ndarĩ aramaneana moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Ngai nĩ arĩ na aruti a wĩra ake ehithĩire. Ngai nĩ arĩ na aruti wĩra ake, ithuĩ ona tumĩrĩte na ithuĩ twĩna thĩna, tondũ maitho maingĩ nĩ maratuona. Kabaci ahithe harĩa mwethia-inĩ. Bwana asifiwe sana. We umĩrĩte ũkamenyekana atĩ we wĩ ng'ania wa ng'ania, na wĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, ũbatiĩ kũrũgama wega na ũgĩe na thayũ, tondũ nĩ kũrĩ angĩ ahithe, na nĩ kũrĩ angĩ Ngai athurĩte na akamũra. Ndigecirie no niĩ ndĩho mũndũ wa Ngai na nyambĩrie kwĩĩta no niĩ itigarire a Jehova. Nĩ kũrĩ na angĩ matarĩ marethahia, ahithe mũno, matarataũkĩka, mahithĩtwo mwethia-inĩ, matarĩ na ũru wa ngoro. Nawe ũgĩkanyitithania na mũndũ ũcio ũmwe nĩ ũgũikara. Na ndakwĩra ithuĩ tũcokerie Ngai ngatho, tondũ ithuĩ twĩ mbara-inĩ, ithuĩ tumĩrĩte, niĩ nawe. No nĩ kũrĩ angĩ matingĩhutĩka na matingĩonekana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩruta speech ya kiugo kĩa Ngai, wa mũraro ũguo karigwo karĩ ũyũ ahunjagia kanitha ĩrĩkũ? Ti kanitha, nĩ Ngai. Tondũ ena thayũ wa Ngai thĩinĩ wake, nena ũhoreri wa Ngai thĩinĩ wake.
Nĩ kũrĩ mũthuri ũngĩruta ndũmĩrĩri ya Ngai na ndoĩkaine screen-inĩ ona ĩmwe, ona gũtirĩ media house ona ĩmwe mũĩ, wathikĩrĩria ũkaigua mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai. Na tondũ ithuĩ tũĩ andũ a Ngai nĩ aya matũgĩrĩtio makaingĩra media-inĩ, hatirĩ wĩra. Nĩ kũrĩ na athuri a Ngai mena kũu ahoreri matarĩ methahia, nĩ kũrĩ na atumia Ngai mena kũu ahoreri matarĩ methahia. Nĩ ithuĩ tũĩ andũ a Ngai, nĩ ithuĩ tũroneka. Ona nĩ njũĩ mũndũ wa Ngai nĩwe tondũ nĩ ũroneka, ona we wĩ mũndũ wa Ngai nĩ niĩ tondũ nĩ ndĩroneka. Rekei twage mwĩtĩo thĩinĩ witũ. Nĩ kũrĩ na andũ Ngai witũ ehithĩire mena thayũ wa ngoro, mena gĩkeno kĩa ngoro, matarĩ na ũru wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Andũ ahoreri arĩa mekũgaya thĩ. To gũkorwo ithuĩ tuonekaga ta tũrĩ andũ a Ngai nĩ tondũ wa maũndũ maya tũkĩrĩ namo. Nĩ ihinda rĩa kwĩyaga na nĩ ihinda rĩa kwĩrega, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kwĩ hĩndĩ ona niĩ ngĩagĩire na pride, ona we ũngĩagĩire na pride, wĩcirĩtie nĩwe na niĩ ndĩcirĩtie nĩ niĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Area ĩrĩa ĩ yaku, rũgama wega na ũhoreri, na ũkorwo ũtarĩ na kĩeha kĩa ngoro. Bwana asifiwe sana. Na ũkorwo ũtegwĩciria ũru ngoro. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twathire, Ngai agĩtũrathima, tukigura ngari ya ciĩtagwo atĩa, station wa fielder. Twagũra fielder na Reverend Rachel akĩnjĩra rĩu niĩ nĩ ndaiganĩra na ndikenda ngari ĩngĩ na ndikenda ũndũ ũngĩ, rĩu nĩ gũtungata Ngai. Ngĩmwĩra we, ngari nĩ meraga, ngari nĩ kanitha, ngari nĩ ĩkũraga na ngari nĩ ĩbatiĩ nĩ gũciarana. Niĩ ndingĩiganĩra na ĩno, tondũ kanitha wa Ngai nĩ gũkũra ũrakũra, ũtugi wa Ngai nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ũingĩhĩte. Tiga kuga ndũngĩenda na ndũkenda ngari ĩngĩ. Ngwendaga kuga nĩ kũrĩ mũndũ ũrathimagwo na karamu gaka akahana nĩ akinya. Tiga gũkinya, tondũ wakinya ũhingagĩrĩria irathimo ingĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wakagĩrwo nyũmba nĩ mũthuri, nyũmba ĩno nĩ ndaiganĩra na nĩ ndaiganĩra na ndikenda kũigua ũndũ ũngĩ, na Ngai nĩ anduta mũkomboro-inĩ, ndikenda ũhoro wa nyũmba hĩndĩ ĩngĩ. Ũkahingĩrĩria irathimo cia gwaka maflat. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ithuĩ tuoka gũkũ, nĩ ndaiguire ngoro nĩ yaiganĩra, Reverend Rachel nĩ aiguire ngoro nĩ yaiganĩra, no Ngai akĩnjarĩria day one, ĩno nĩ studio, ndũgetĩye na mũciĩ ũyũ, nĩ ngũũgarũra, ona ndũnatũragarũrwo rũciũ ndĩũtue studio. No harĩa gĩtina-inĩ Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mũciĩ, ona tũtikenda mũciĩ ũngĩ. Ĩhĩ, nĩ tũrabatarania indo nyingĩ, ariũ na ithe witũ, nĩgetha tũgaye thĩ. Nĩ ithuĩ twagĩte kũgaya thĩ tondũ nĩ ithuĩ tuohaga indo. Warathimwo na kaploti kamwe ũkauga nĩ waiganĩra, na thĩ ndĩkinyĩte hau,
nĩ kũrĩ thĩ Kitengela, nĩ kũrĩ thĩ Gĩthũngũri, nĩ kũrĩ thĩ USA, nĩ kũrĩ thĩ Canada, nĩ kũrĩ thĩ UK, na kũu guothe nĩ ũrabatara ũgae. Bwana asifiwe sana. Tukihoya na mutumia kinjira ini ndaiganira ni nyumba riu ni ndakena kuma mukomboro-ini na Ngai aracoka agakwariria na mugambo muroithe witu ino ni studio mirekiei na ni hindi waingira day one ukera mutumia na nderwo ni Ngai ati ino ni studio Ngai na hindi na tutio uhoro wa studio yambagiriria na rugongo kana na ruguru Eigerugamire njuge ndikwenda studio icio ucio ni mugambo wa ngoma ndikwenda tondu rakurana. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku warathimwo na fits tiga kuga ni waiganira tiri Ngai ona ndikwenda ngari ngindi yutu ndirenda uga ni wandathima neno no ni kuraga ngari ino ni wandathima na nyumba ino no ni ikuraga na ni ikumera tondu ithi kindu githi kimwe na ni kimeraga angikorwo mbembe yahandwo ni rutaga nguha nigethe kunukeri niki kiratuma ithuĩ twage kumerithia niki kiratuma twage kugaya thi turaga kugaya thi tondu ni tuohete na nene citu ndikwenda na ndingenda kuigua mundu ungi uranjariria uhoro wa undu ungi ni ndagura karori ka mahuti kau reke kanjigane ni ndagura karori tuga gutwaraga makorofia makwa na mboga cia ndikwenda ngari ingi ndikwenda no rerwo gae thi tondu wi muhoreri. Amen. Uguo ni rabatara turori tungi tuingi na ndukae gukorwo wi mundu wa kuoha kiria wona ati ni waiganira nie ndiganire na kiria ndi nakio tondu kuiganira kurehaga spirit ya pride ndungihota kugaya thi wina spirit ya pride na kuiganira kuonanagia ndurenda kunoga we andu Ngai ni mukuruta wira munoge mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni ari tha na Ngai atuiguirire tha he mutumia umwe wanjirire riria thomithagia ciana ni onaga mbeca muno no ni tondu thomithagia ciana ndoi kuria mbeca icio ciathire ni ithuĩ tuhurunjaga indo icio tondu takiri twarikia guthomithia mwana mbeca ithire moko-ini maku ukiritwo gae thi tondu wi muhoreri thi tiga kari kamwe thi ni indo nyingi iria Ngai akwihokeire no ni watuika muhoreri thi tika ploti kamwe asa ni ubatie ni kugia na indo nyingi tondu ni kiugo kia Ngai na ndureciria uru ngoro utakiri na uru ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu ni atuhotanire waiganira lefo-ini irio ri ni spirit ya pride iraku attack na ndurenda kunoga no igwa mutungatirire ya Kamau wahingura kigongona kiu wahingura tiga kuiganira tondu ni ukwata ni spirit ya pride na ndurenda kunoga thiu hingure mukiro ucio ungi wa bara. Ngai witu ni mwihokeku ona nguo no ngo gituraga na emwe niki gitumaga nguo mutiringagiririo kugura ona iratu ambiriria kuona maundu manene na maundu mari nigetha ugae thi ino ya Ngai na nigetha Ngai atwihokere maundu manene we ni uragirio na kigongona gikure we ni uragirio na wira uyu wa Ngai uthereme ni uracokia Theophilus na thutha we kwanja we na ni we menya we tondu ni roiga ni waiganirire ni wona kigongona thiini wa bururi wa Kenya thiini wa YouTube
nikirabatarania guka na hau na nigetha giuke na hau na kiumagarie ngumo ya Jesu Kristo niwe urute wira na nie ndute wira na tutikaiganire tondu twaiganira spirit ya pride ni gutwataka na tareke ngwire wagura baithikiri ambiriria gwiciria uhoro wa bikibiki wagura bikibiki ambiriria gwiciria uhoro wa tukutuku wagura tukutuku ambiriria gwiciria uhoro wa fit thiukurite nigetha ugae thi. Bwana asifiwe sana. Nithikanaga tugithie kuhingura kigongona gia Kawangware ni twathiururukire muno na Reverend na ni twagwita moko-ini ma broker kuria twathiaga ngamwira hihi niire ni na guku ndirona kigongona ni na guku ndirona wira wa Ngai no irie no kuma haha nginya haria ri ni ndiraigua hena undu. Bwana asifiwe sana. Na hindi iyo ri ni twarumirwo muno ni mutungatiri umwe agitwira ri to ni murenda guthie ri kamutangeiganira na kigongona kia Njathaini murarega kuiganira haha niki murathie kuhang'ang'ana kuu niki tugicinurwo icinura riega na ningiuga ni ihinda ria kugaya thi ongihunjagia kiugo kia Ngai twambiriria ri akiura kanitha gutiagaga Johana Mariko gutiagaga Baranaba na matikana kumaki na ndukanorie ng'ani imire kanitha niki. Bwana asifiwe sana. Ni mitugo ringi na mikire ya maundu Ngai witu ni atutigithukanagia na andu aria aganu aria mari uhinga riu uhinga riro. Bwana asifiwe sana. Tukembiriri Kawangware tugithie nginya riu haha umuthe kanitha cia hingo ri akenete muno niwe wa mbere kuhurira thimu akijenda iguire kanitha ni irahingirwo ri ithi biashara citu ndu tutihingaga tondu ni cia irio ithi twendagia irio na irio na twina marua ma gucera cera he ni ukwenda wibange ukiogire kamutu ngimwira ndirenda mutu waku saitani tahinguria maitho ndakwirire ni ihinda ria kurutira Ngai wira ndirenda mutu waku daimono na uguo niguo ndamwirire na ni muira to ni ndirораgira muno githi ndiakwirire ndikwenda mutu waku daimono wendetire daimono no hingurie maitho akijira kanitha toni cia kihinguri murigikaga atia riu tutirainamirira daimono ati nigetha turie na tunywe na tutirainamirira saitani nigetha twihumbe thino ni ya baba na njira cia guthie ni we uciui njira cia kumira mwena uria ungi ni Ngai uciui akijira ni tugukiona no nginya ugoka kugira mutu na toni oi twi ndugu bishop twi ndugu miaka ena ni yathire 3 iri ukarigwa atiriri mutu ucio wa daimono niguo unduirie mutikae kuguoyohio ni mundu kana kindu na mutikae gwitigira mugitungata Ngai uria turatungata to ni Ngai uria we na ni Ngai uria wi muoyo. Bwana asifiwe sana.
Zile twambĩrĩirie online tukiambĩrĩria online tũgĩthiĩ kinya akiuga he anga Ngai wanyu nĩ Ngai ona ndarĩ nama anga ndona Ngai wanyu tarĩ Ngai tiga nganja daimono nĩcio ciĩkĩraga nganja Saitani niwe wĩkĩraga nganja Bwana asifiwe sana na waigua ngĩkwĩra nĩ tũkũhunjia thĩ ĩno yothe nĩ tũrahunjia na no tũgũthiĩ na mbere na kũhunjia na wĩ mũthure we nĩ Ngai wĩ mwamũre Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩ andũ metagĩrĩra ngari yaku ĩhore nĩgetha makũrehere maguta na kabũyũ ona yahorera bara mere nĩ ngũmenyaga ngwĩkĩrĩte ma 50 tondũ nduma na ingĩ no nĩ ngũmenya ngĩkinya petrol-inĩ Ngai nĩ egwĩkĩra igana thimũ-inĩ njĩkĩre ngari maguta ndĩthiĩre na hĩndĩ ĩyo nĩ karĩa kanini no kamana tiga ũguo hena kĩrathimo kĩngĩ ĩno ngari nĩ ya 1000 liter nĩ haroka ĩngĩ ya 4000 liter 6000 liter na no ndĩkĩraga maguta tiga kũmakio nĩ ĩno ya 50 mĩario itũ ya kanua nĩ ĩragiria twage kũgaya thĩ ariũ na arĩ a ithe witũ tondũ ithuĩ tuohaga indo citũ na maandĩko moigĩte ona twahorera nĩ kũhorera nĩ kwa Ngai kũhorera nĩ Jesũ witũ githĩ ndũigua maandĩko marĩa mathomagwo nĩ mũhabasi atĩ moigaga akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamuri guoya Filipo niwe wokire gũtaũrĩra mũndũ ũcio kiugo ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai agĩthiĩ akĩrũgama ngari-inĩ ya mũndũ ũcio akĩmũria ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũũmenya wega mũndũ ũyũ akĩhorera akĩmũria ingĩkĩmenya atĩa itathomithĩtio nĩ mũndũ akĩmũhingũrĩra ngari yake mũrango Filipo akĩingĩra Philip akĩingĩra tondũ kuuga Filipo rĩu ningĩ andũ marigwo Filipo arĩ ũ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku agĩthiĩ akĩmũthomithagia ũcio wakirire ta kagondu rĩ nĩ kũhorera nĩ Jesũ witũ mbere ya mũkamuri guoya ũrĩa akahoreraga wega rĩ nĩ mũthamaki wa thamaki mũhabasi akamaka mũthamaki akahorera mũrwo aguthwo rũhĩ akahorera atuĩrwo mata Bwana asifiwe sana cenjia mũtamũkĩre waku wa ciugo mũtũrĩre-inĩ waku na ngwĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ ti tamaa no tiga kũiganĩra na kĩu wĩ nakĩo nĩgetha ũhote kũgaya thĩ ti tamaa tondũ nĩ harĩ tofauti ya tamaa na kũhorera nĩgetha ũgaye thĩ ta rĩu nĩ warĩ wagaĩte kũndũ kwega ta mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩkĩo ndakwĩra we nĩwe ũracokia kanitha wa Ngai na thutha tondũ gani nĩ ndaiganĩrire nĩ ndonire kĩgongona alafu ndĩ wĩra nĩ hotaga kũruta teithia ya ciringi 1,200 thengio nĩ ndĩrabatara nawe ũthereme nĩ ndĩrabatara ciana ciaku irathimwo kĩgongona gĩkĩ kĩbatiĩ kũnyitĩrĩra nginya rũciaro rwaku no tonga wa rũciaro rwaku Bwana asifiwe sana na nigetha na ciana ciaku ikarutaga wĩra wakati mama alianza kutoa fungu la 10 kwa ile kanisa yao nimeona mazao kwa nyumba yetu hata mimi nitafuata hiyo mwenendo tu kanisa ya mama yangu ndiye nitakuwa nafuata Bwana asifiwe sana maandiko ya Mungu ndiye nitakuwa nafuata ndifuataga kiugo kĩa Ngai gũkena nĩ arĩa ahoreri nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ nĩ ũhoreri wa ũthingu na ũtheru
no horeri wa gukira ta kagondu kari mbere ya mukamuri guoya. Bwana asifiwe sana. Na kwaga gwiciria uru ngoro nigetha tukona Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke tuigire hanini kamureni ga gatandatu. Gukenari ni aria mahutagira maundu maria ma uthingu na makamanyotera ni gukorwo ni makahumio. Itajira yatirire ndungata cia Ngai. Gukenari ni aria mahutagira maundu maria ma uthingu na makamanyotera ni gukorwo ni makahumio. Hallelujah. Kuhonio kurambiriria ku. No ino ni Mathayo 5. Na no Mathayo 5 ungithoma Mathayo 1 yambite kuheana uhoro wa ruciaro rwa Jesu Kristo. Tareke nguthomere hanini no ndigukwira undu. Ibuku riri nirio riandikitwo uhoro wa ruciaro rwa Jesu Kristo. Muru wa Daudi, muru wa Ibrahimu oimire. Tathikiriria no ndigutaura undu nitugucoka na haria haitu. Ibrahimu niwe waciarire Isaka, nake Isaka agiciara Jakubu, nake Jakubu agiciara Juda ona ariu a ithe. Rindi rithomaga hingite maitho rigenagia muno. Nake Juda agiciara Perezu na Sera, na nyina wao ari Tamaru. Nake Perezu agiciara Hezironi, nake Hezironi agiciara Ramu, nake Ramu agiciara Abinadabu, nake Abinadabu agiciara Nahashoni. Nake Nahashoni agiciara Salimoni, nake Salimoni agiciara Boazu, na nyina ari Rahabu. Nake Boazu agiciara Obedi, na nyina ari Ruthu, nake Obedi agiciara Jesi. Nake Jesi agiciara Daudi uria wari muthamaki. Riu no nginya andu aya ruciaro ruru mataririo uhoro wa uhoreri nigetha magae thi. No nginya andu mataririo uhoro wa gukena ni aria mahutagira maundu maria ma uthingu na makamanyotera ni gukorwo ni makahunio. No nginya kwari uhoro wa uthingu tondu ni ibuku ni chapter ya 5 kuma hari ruciaro rwa Ibrahimu rwataririo. Bwana asifiwe sana. Ngenda kuria atiri tone kiuria kwendaga kuria. Tathikiriria wega kamuraini ga gatandatu. Gukenari ni aria mahutagira maundu maria ma uthingu na makamanyotera ni gukorwo ni makahunio. Ureciria ni kuhunio kuria iguru? Kuria iguru ri twakinya kwe tugathi gukena ni kuhunio uhunirio guku thi. Ukagaga kuhoya ciringi, ukagaga kuhoya thumuni. Ino yaragio horo wa guku thi. Mathayo 5 nerariria ruciaro ruru rwa Ibrahimu. Ona gutire scripture reference nyingi uguo ungithoma. Bwana asifiwe sana. Ni imwe ya iria references nyingi. Nake Daudi agiciara Solomoni, na nyina ari mutumia uria wari Obere wa Uria. Nake Solomoni agiciara Rehoboamu, nake Rehoboamu agiciara Abija, nake Abija agiciara Asa. Nake hatire uthikiririe muno thiini wa Mathayo 5. Unjire kana njiaro ici ciothe ukuigua ikigwetwo guku ititwikite athamaki. Taru Yusufu agairio thamaki niki? Ni kuhorera. Ona geria kunyarirwo ni mukawa wa munene akihorera tu. Atuga ndingika giko kinene udaka ni kihumo kia Ibrahimu. Uguo haha Mathayo 5 cokaga Mathayo 1 nigetha tugae thi. Gutire ruciaro rwi haha rugwete thiini wa Mathayo 1 rutonirio thamaki mwega. Tigani aria makigarurukaga thutha. Ndi kana ni wataukwo. Bwana asifiwe sana. Na ndi kana ni wanyita. Kana no mai hihi turakihura na ndere na niguo ri tene. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria ugue maritwa maya, ndendo thikiriria maritwa maya. Unjire kana ndo maiguite kirikaniro-ini gikuru. Magacoka makareho thiini wa kirikaniro-ini kieru. Mathayo 1 maritwa macio, ndendo thikiriria maritwa.
magacoka marĩtwa maya nĩmo makindĩrĩtwo ũhoro wa arĩa ahoreri, nĩ makagaya thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ twatwarana. Gũkena-rĩ nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro. Ta rĩu mũndũ ta Jusufu nĩ eciririe ũru ngoro harĩ ihĩĩ cia ithe, ndeciririe ũru ngoro. Moka marĩa ahũtu amaheire gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Moka marĩa ahũtu amaheire gĩa kũrĩa tondũ ndarĩ na ũru wa ngoro, akĩrĩ wa rũciaro rũrũ rwa Iburahĩmu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. Gũkena nĩ arĩa ateithũrani. Tarĩu ta mũteithũrani-rĩ, ta nyita mũndũ ta Gideoni. Nĩ gũteithũrana to kwa mbara. Gideoni ateithũranire nyũmba ya ithe na ũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ateithũranire nyũmba ya ithe na andũ angĩ aingĩ marutire wĩra ũyũ. Na Jusufu no ũkũmũkora haha gũkena nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho. Atĩ niĩ nĩ ndĩrataũrire iroto kũrĩa. Na Musa nĩ makoragwo kategori-inĩ ĩno. Nĩ ndĩratongoririe kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli mani. Niĩ ndĩrakwĩra reke ngwĩre nyonetie Firaũni rũkũngũ. Toiga rũkũngũ. Ti ũrĩa ithuĩ tũhunjagia tũkoiga niĩ hunjĩtie ndaimono ikamaka. Atĩ reke ngwĩre mani. Matirĩ na mwĩgatho wa wĩra ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta ingĩra kamũra-inĩ ga 10 o mathayo ĩno. Gũkena-rĩ nĩ inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ makamũruma na mamũnyarire na mamũigĩrĩre maũndũ moru ma mĩthemba yothe nĩ ũndũ wakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ gũkena-rĩ nĩ inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa makamũruma. Rĩu haha ũmenye Jesũ Kristo nĩ ambĩrĩria kũheana ũhoro wa rĩrĩ warutwo na nĩ ambia kwaria ũhoro wake. Kiugo nĩ kĩambia kwaria ũhoro wa Ngai. Andũ mekũmũnyarira mamũrume nĩ tondũ wa Ngai. Inyuĩ nawe Petero-rĩ na Jakubu-rĩ mũmenye andũ mekũmũnyarira na mamũrume nĩ ũndũ wakwa. Bwana asifiwe sana. We nawe mũndũ ũgwĩtwo Mathayo-rĩ ũmenye ũkũnyũrũrio nĩ kweherio gĩtĩ-inĩ kĩa mwĩtia mbia cia igoti nĩ ũndũ wakwa. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ wagĩa na that revelation na nĩ wambĩrĩria kuona ũndũ ũcio. Gacoka thutha hanini mũno kamũra-inĩ ga 10 na ga 10. Gũkena-rĩ nĩ arĩa manyarirĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ma ũthingu nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Aya nĩ a? Githĩ gũtirĩ a Johana? Githĩ gũtirĩ a Paulo? Githĩ gũtirĩ andũ megwĩtwa Jeremia? Arĩa manyaritwo nĩ tondũ rĩu haha ũmenye kĩhunjio nĩ kĩambĩrĩria. Gospel nĩ yambĩrĩria. No mũkwambĩte kũiganĩrithio ũhoro-inĩ wa Iburahĩmu na rũciaro rwake ũrĩa rũkĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ta rĩu ũngĩtuĩria mũndũ ta Paulo, niĩ nĩ njiguagĩra mũthuri ũcio wa Ngai tha na ngoro yakwa nĩ yendete Paulo na nĩ ngĩerirĩria kuona Paulo. Nĩgetha maandĩko maya matũkinyĩrĩre wega-rĩ, nĩ thogora ũrĩkũ mũthuri ũcio arĩhĩte? Na nĩ tũraragia ũguo ira na mũtungatĩri ũngĩ. Nĩ thogora mũnene. Nĩgetha mabuku mothe ma Paulo maandĩkwo, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga no mo mamũcirithirie
na no matumire oragwo ona riria athiria gikombora kanyumba kanini akiikaria akiambiria kuganira uhoro na andu makireranagira na andu magitikirio guthia kumuona kanyumba kau akomborete akiikaria tondu gukura kwethikuragwo nigetha ibuku riria lioneke ria Korinitho wa mbere wa keri ni thakame leiteirwo nikio kigo kihinge gukenari ni aria manyariritwo ni undu wa maundu maria ma uthingu ni gukorwo uthamaki wa iguru ni wao. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Lekei tutige kuiganira haria turi na levo-ini ria turi. Iju itari hihi umuthi ngituika ni nguthecwo kara kana ni nguragwo ni tondu wa kiugo kia Ngai no njetikire. Ya kaita ngigithie na maguru ari na rithe witu. Ingitikira ni nguhurwo na mahiga ta Stefano ri no njetikire. Kungituika ni nguhurwo na mahiga ta Stefano no njetikire. Ngai witu ni mwihokeku. Mwathani arogocwo. Tuma hare hathayo wa ngoro uheanagwo ni Ngai. Gikeno kia ngoro kiheanagwo ni Ngai. Na ndukae kuiganira ni levo ria Ngai akuigite. Ingiiganira riu ni levo no Ngai akinyitie ri haha ndiri ndingiririria guthie kuhunjia jangwani. Uguo no nginya njage kuiganira njigue na guku turukana andu matihunjiirio kiugo kia Ngai. Na wewe ndatuiganira atiri ari twigo kinya hau ri mitambo-ini ke tuiganire levo ria turi tuiguru muno nduri iguru withi muno wi kundu kuraihu muno na mwari wa ithe witu. Ona wetiga kuiganira muciini wako. Ngai witu ni mwihokeku ndikane wanyita. Ingiiganira haha njuge atiri haha no gukiroka ngaria matumbi mana na ipoinya no nginya uge haha ndingiiganira Mwathani tondu ni kuri ariu na ari aithe witu me bururi wa Saudia me bururi wa Kataro na ndirabatara guthie kuo kuhanda kigongona Ngai ndirabatara guthie kuo kuhunjia ona gukinyithia maguru kuo na kuga murorathimwo ni Ngai. Na ni ui kumagara ni Ngai urekagiriria kumagarwo no ngimagara ihinda riaku ritari ikinyu ni uhingicikaga no thiaga gwika uria thi irenda. Uthiaga gwika uria thi irenda. Tariu ri haha ndiri tarekei ndimwire uhoro uria wi wama ndi convert zone-ini no akorwo ni gwitwo njititwo ni Ngai ri ndibatie guikara comfort zone-ini ino ni ndirabatara gu strain ni tondu wa ngoro iria ciina kuria nja no rigi twendaga guku tondu guku ni kuo Tarisisi haha ni Tarisisi ari na rithe witu na ni kweli githitari mutikuruta fast fruit githitari mutikuruta gicunji gia 10 githi mutikuruta sadaka ona rucini ruru si mutatuma sadaka si ni Tarisisi ni Nefe no guthie no cio thurirwo ni Nefe tini thurirwo ni Nefe ni thurirwo Tarisisi. Alafu guku reke nguire guku nginyo no kiuma haha njari ukoraga ni uthambiirio gakari. Amen. Bwana asifiwe sana. Ugu haha tu no turenda kuiganira tutiramenya wiro ni urabatara kurihirwo thogora uthi ukore kundu gutari mai na niwe wetereirwo kahunjie kai kugayanitio ati ni kuri aria guthie kuhunjia ni Nefe na ni kuri aria mai gukorwo mari Tarisisi. Tani ukarora ona tungatiria ya nene menda guthie kuri kwina mulo wewe unacheza na tondu mena hinya mathia magethondekera iundu na gutiri uthiaga mabũrũri-inĩ ma nanja agathie kuria kwamburagwo ni ruhuho mathiaga Tarisisi na makoiga tuhunjitie Canada yothe makoiga tuhunjitie USA yothe
Nĩ kũrĩ kũndũ kiugo gĩtakinyĩte tũrabatara gũtwara. Bwana asifiwe sana. Kaĩ utano na gũkĩrwarwo India kĩrĩa mĩhianano ĩkarutwo ĩgaikio rũĩ. Na ndĩrĩ wa njikarĩte thĩ gĩthiro wa ndimũri ngĩthiũrũkaga na gĩte kĩa hoti. Ĩno nĩ Tarisisi, nĩ tũrabatara kũmiuma tũthiĩ tũkahunjie kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ũngĩũrio ũtuĩke mũhunjia rĩ, ũngĩenda gũka haha ũhunjĩrie haha. Hallelujah. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Tugire tũtige kũiganĩra harĩa tũrĩ, nĩgetha tũgae thĩ tũtuĩke ahoreri na tũtige gwĩcirania ũru ngoro, na tũmenye atĩrĩrĩ, ihinda nĩ ikinyu rĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Tarĩu nĩ ũrĩ wahunjia nja ya kanitha ũcio waku, Lea Kamau. Nĩ ũrĩ wahunjia nja wa kanitha ũcio waku. Ona mũkawa-inĩ ũtangĩkĩhota kũhunjĩria mũndũ, tondũ nĩ ũretigĩra ndũrĩ na ma na ũhoro wa Ngai ũcio wĩtĩkĩtie. We, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩ andũ mahũthagĩra rĩa kũherethu. O ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ũrabatara kuma area-inĩ ĩyo rĩ. No igua Wambui. My sister. Bwana asifiwe sana. George Kiari naona nake aroiga atĩ arenda atuĩke mũnini wa bishop. Aikarage haha. Na nĩ comfort zone. Terea mũtumia mũrũ nyina wa Aria Sebedi thĩinĩ wa Mathayo 18. Athire nayo prayer request kwĩ Jesu Kristo. We mũrutani. Nyuma na ihoya ngwendaga ũndeithie. Sorry kĩrũgama thikĩrĩrie. Ndahoya atĩrĩrĩ. Ihĩ ciakwa rĩ. Kĩmwe gĩgaikara mwena-inĩ waku ũrĩo. Na kĩu kĩngĩ gĩgaikara mwena-inĩ waku ũmotho. Cicu akĩmwĩra menyaga ũrĩa mũrahoya. Ti wĩra wakwa kũmenya arĩa magaikara mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo. Nĩ tondũ andũ marenda comfort zone na marenda ciana ciao ciiganĩre. Bwana asifiwe sana. Tarĩu mwana wa Loici Ndamaiyũ angĩenda oke haha, ndarĩ gĩtirenjete haha, oke haha nĩgetha tũhunjagie na bishop na arutwo kũhunjia nĩ bishop kana reverend. Kaitũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrabatara kwaga kũiganĩra ari na ithe witũ, na tũtigaya thĩ twĩ haha comfort zone-inĩ. Tarĩu tareke ngwĩre, no tiguo maandĩko makiugĩte. Hau ngwĩraga nĩ gĩthire weciria. Nĩũĩ Jona acokire kũmenya Nineve ti kũũru arĩkia kũhunjia. Arĩkia kũhunjia aiyaga kũndũ gũkũ na gũtikoragwo gwĩ kũũru. Kũndũ gũkũ rĩ, ona ndiũĩ nĩkĩ ndĩreriragĩria gũthiĩ Tarisisi. Bwana asifiwe sana. Nĩnyonaga nĩ akinyire handũ akĩona kũndũ gũkũ nĩ kwega. Tondũ rĩrĩ gũkĩrĩ na presence ya Ngai. Nĩũĩ kũndũ kũngĩ nĩ inyuĩ mwetereirwo mũkinyithie magũrũ nĩgetha ũhoi wa mĩhianano thate. Tiga ũguo mugaga gũtihunjagio Ngai. Rĩu twaguoyohirio ũguo. Twaguoyohirio ũguo. Idio ũngĩthiĩ ndũngĩhunjia Ngai. Ta kinyithia magũrũ kuo kana Ngai nĩ egũkũhũthĩra. Bwana asifiwe sana. Ta kinyithia magũrũ kũu hau itũra rĩu hau kĩanda wone kana Ngai nĩ egũkũhũthĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiĩ kana twanyi rĩu rĩ ta njĩragia atĩrĩrĩ, uma ũrutanie riuma inegene riuma kĩhunjio ĩ niĩ rĩngĩ ona niĩ anga na nĩguo arĩ tene. Nĩguo kũringana nawe. Na nĩ mũndũ ritũ nake arenda gũtuĩka tũrecera wa kanitha. Na hĩndĩ ĩyo arenda gũtuĩka tũrecera wa kanitha rĩ, we akora itĩ ngũre macini ngũre cia kanitha, we wĩra wake no kũrogota akĩigaga bengi mbeca.
Uguo niguo meciria ma mundu mahana, ni kurutana turarutana, tutire na bara na mundu, ni kwaria turaria. Bwana asifiwe sana. Macini niwe thire wagura, niwe cokaniririe andu acio 5 kuri ungirenda guka gwitwo kagethero. Kagethero gagoka karenda wira ucio, karenda kugetha, na ni mathondekaga tumicemanio twa maheni twa kuga bishop arenda nikirira negera njikira thimu-ini direct. Bwana asifiwe sana. Kana pay bill number ini inyuĩ ndiri mundu itari namba yake ya thimu Loisi Ndamaiyo ni waigua ngukuhurira thimu ngwire njikirira 5,000 thimu ndiri tujikirira 10,000 hwaini gugikinya na ngicietagia ta turutaga wira nawe. Hayai Eren ngwendaga 50 ona ndiuragia kana wina cio Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio na nĩguo ũmakagia. Nĩ tũtigei gũikara comfort zone-inĩ mĩciĩ-inĩ itũ ona wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Onawe gwaku ndũkaiganĩre. Ruta rĩu-rĩ, ũyũ John Kahĩgĩ-rĩ, gĩtĩ gĩake gĩa gũikarĩra akĩgũrire mĩaka 50 mĩthiru. Acokia atũrĩigaga eraga Susan Kahĩgĩ atĩ nĩ ndakũgũrĩire gĩtĩ wĩ mũirĩtu. Nĩ kĩrabatara gũcenjio nĩgetha ũthiĩ level-inĩ ĩyo ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ketwambe tũheo rwĩmbo. Kuria tuhe rwĩmbo Jethero. Umuthi twina Jethero wabici. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
gĩa kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni ya mwena rĩa theru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa theru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai no ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Twarĩkanĩra tũtikae kũiganĩra harĩa tũrĩ no tũkorwo tũrĩ ahoreri nĩgetha tũgae thĩ na tũkorwo tũrĩ andũ mategwĩciria ũru ngoro. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũkona Ngai nĩtwaria tũiga tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa Mwathani mũno tũhorere ona twanyarirwo nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ngai witũ no egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda mwambie kũnjĩra atĩ wĩna kaploti kamwe. Aca, tũrenda mĩgũnda mĩnene. Tũrenda mĩgũnda mĩnene, ngari nyingĩ, ciana ndathime tondũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ wega God's Child nĩ kũndirikania ũhoro wa altar call. Na nĩ wega tũririkane mũthenya wa Friday nĩguo twĩna mahoya maitũ ma mweri kũrĩa Kawangware. Na andũ merutanĩrie mũno magoka tondũ nĩ mahoya ma mbere mwaka ũyũ nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno thĩ ĩno. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno thĩ ĩno. Uga thutha wakwa. Jehova Ngai tũrĩa tũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka ndatigana na mehia na mawaganu makwa. Ndoiga nĩ ngũrũmĩrĩra Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ndĩmumbũre gũkũ thĩ nĩgetha nake akanyumbũra igũrũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Ngai ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ kũmahonokia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ metĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu mao. Nĩ matigana na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Jehova mehoka rĩtwa rĩaku marĩ thĩinĩ wa mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa. Ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo. Na ndetĩkia Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũkorwo arĩ igũrũ rĩao nĩgetha mathomithie na marute
uria Ngai witũ arenda na uria atariĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Ni ngatho nĩ we wahonoka na wĩmbũra na wĩiga Jesu nĩ mwathani. Ngai witũ agũtũrie na gwĩke wega o kũrĩa ũrĩ. Ngai nĩ egũkwerekeria wega-inĩ mũingĩ. Arĩa makuhĩrĩirie igongona cia Theophilus Church mwĩ karibu sana. Arĩa mekũraihu nacio no tũgũka, no mbere ya tũkĩte rĩ ndũngĩaga handũ roho wa Ngai angĩgũtongoria. Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na ũhoreri wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, nakĩo kiugo kĩa Ngai witũ gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na tũgĩe na ũmenyo ũrĩa wa Roho Mũtheru, ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũgitĩri wa Ngai witũ. Ngetĩkia Ngai nĩ egũtindania na inyuĩ, nĩ egũikarania na inyuĩ, nĩ egũtwarana na inyuĩ mũkiumara na mũkĩhũndũka. Ũgitĩri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na mathĩna mothe na mĩtino yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O harĩ ũrĩ uge ameni na uge niĩ ndĩ mũrathime na ndĩ mũcenjerie mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai